Good morning. Uhorowaku. Demwega mono. Karibu sana. Asante sana. Na agake nagi nyanego kuona. Kinyona mwato keriake. Kinyona ni kuwega, kinyona ni kuoheho ya bagiriria. Na kuogu kutubukiretia mono na heho maineleo. Na rukyo na mwega mwega. No, natumie. O adumako kumeshe ini, maga koro mugoda ini makirima, tuina amesheni mokete kuu, maumi etedea osezia, Anglikania, Moranga South, maga di maki aragiria, adumake mahuja giria. Leu kumaru usio, mare kia kuhuja mare arajita inyanya. Toka githi hauga tobi, tokoro na upenia, kana kurusedi nene, na negeza tohujiria da itura litu, ona tokole itura litu. Nanuwe gato kukia kukia Kwale na mwaki mwenene mwono wa Gen Z na hedio runi kukwa kwa rago tuokiraga omote nikuwega rusio tikuwega. Na neguli nika na hedila dali haha shugo sitoshi ya mwisho tuwa sirena na tukirana na Gen Z. Ni mwagaba wakwa wale maikale meterele mwono ulea kukwodhie. Todo kerea kira tuhetiria na kerea kihitagiria beho ito jithi ni ati omaumira. Maumirire na makiaga mutongoria uria ndakwirite kwoguo ona hedirya gwathire ati methene ni meguthi kwariririo ri gutiri undu wonekire ati mutongoria wa ogwetoi aririyo makiru ni munanegenie tugwiko no nderite na keitu haria gatumbirira kwa aria gacoco kuraganito ni ndamerire woyo uria ndinagwo ni ati ayuthi itume kumira manegene moragwo no kwi andu mari benefit kwi andu makoragwo magietherwo wira ni aria angi noguo kuragiikarire ayuthi aitu maumira manegena gukire na andu aria maronire mawira na mara benefit koguo no ngwenda kwira ayuthi aitu ti uru gukona mutongoria umwe wanyu mukamenyaga ati mutongoria witu ni ngani mungiuga mutire na mutongoria ri kungigikinya ni kugayanwo kuragayanwo no gwitwo nigetha kwirwo koguo nie donire challenge nene ni ugo makoro mutina mutongoria ti uru kugia na mutongoria akiri kigidaonire niki nyumuri ta tongoria ru acio ni andu ethi nyumuri ta tongoria na makiria wi mutongoria mwithi niki watho manaki na migomo na maundu cio emergency one doge igino na doge underrate Gen Z
muthenya wa Sunday ndira na igongona ria kuhingura thibitari kuria foro na kuria gwitu kuria jaritu kuria gikoe na no ngwire beo jethi mari ona mwaki na ni focused na ni maramenya maundu maria marenda ni kwogwa ta mutongoria dingi maigino wa mbere ni kwamba kumathikiriria wa keri ku understand ni kigi kimarenda na wa gatatu kumenya tungutwarana na wa kuma makinyi uri na kuma na umukiete ni ta mutongoria na tondra thome tunani twaga kumivofu twaga kuma igeria thirikari makoro na mugabu na makoro ndo mareka ni makathuri no muone tamahorerete no ni ndiramenya ure ndironi muthenya wa Sunday kuria foro matukenereire muno no ndiramionire mangikoro ni ngime against no ikoro ejeshi egegia muno even matora rutigo gutwonire Nairobi ni ni mangenirie na ngiona ni andu mara understand tondu taru ni monire governor witwa rugama ni mabirie kugoro wa kangata kia ni mabuga moya ya akoni dathomire kumakuhereria muno kumateithereria muno kumanyitithania muno na kumethera opportunity and ona taru turaria kwina NGOs momirete mara tuteithereria na kwogo ni nithiaria raria nao ona andu aingia kwa kwina NGO ya Mastercard Foundation ni mara mateithereria kuma empower magina mbesa muko kodi kuria itaramenya uri kurathi kuri itaramenya furuine kwina andu mokete nyitana kali idani ne kuga andu kwa no matigo na thutha no yuri ya gwakwa gwicini ni ken men inform mara ya dikithire kwa wingi na arora number ile ya dikithire thini wa githomo kiu kia thomithio even last Monday asio akwa nio maringi kwoguo ni nguga wokna jeshi digerere ni mona wega mama mama thina mara jenzi era iga ri era iga tyo va represented dika hi we UMC wa guthurwo uhoro wa corona MCA magana mugwanja ma 77 akonominate ndi no nyende kugwa ndu waku hanati kira ke tumaga kugia na MCA me kunominate ya tinde we bedaga no kire tumadi na ne kwaga kona na ma ya kwenda na tumia na nam ya rugamirira ya beshi na ko atenzi ma kwa ndu wa kwa kuzimuru ya sebe atamitwa mozi corona baya oni athimu muno no nginya nominate ro tigethera balance ro ni gere kugera mugabo wa youth thini wa county assembly no kugikoro youth ni mathuro na na bajega ni kunyihanya ihagia uhoro wa nomination o domwe no uhoro wa nomination ya tumia na koguo ni ingiure ngiuga tondu mundu akeragwo muciari one kugaya oni ucio ngi nigetho cungia kaga ngira kuona gato te yetuko in the next level ona Gen Z moka gathuru ona ti uru kuruga mana kugeria nigetha magakoro na opportunity ya kushira kwa ndaruga ngire ndi ndimutumia emaki ya kuru opportunity ya kwa present that youth na gwishire jeshi ya gwa kwa ni ngenu ni monaga ni turutithanagia wira na ni turageria gutaithani kwa go igima mumiriria ona to siasa ini even in the appointments no wega kuhe Gen Z opportunity ya kuma appoint na governor witu irungu wa Kang'ata ni ndironire ona taru dagitari aria turandika tha ici ni andu anini ndatuginya chief officers I Gen Z ari na kwa go dasuthiriria ngona our county is well represented yes aka yena de gemo na ndumba kaiga na ngona kuganya koru bigana na kwesekyo kwa rwaganya horo wa rwa ko isinzo ka kwesekyo kwa wa ko ndo na chire chye yagoka yo horo wa uri furi Yohana urana furi Yohana tie wabere nyabe jokie gatho tondu hedira dari haha fururi wari na tension fururi wari na izagazaga nyo nyige muno hedira fururi wagia na kwa zuko haa na haria ona matura ini adu makoro matari na thayo na nie juge fururi uli adero na nie dire dadi mamenya tiriri wii no ginya tutuike forecast tondu fururi wabere economy tijega aduothe ni mararira no fururi ni wabiririe kwiyukiriria okahora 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 na kuoguo ngiuroro uria waikarite nie nguga ni ithwe tutuike focus tumenye kiria turenda tumenye kiria turacaririe andu aria me thirikari-ini mamenye wanjiku uria wa kawaida ri wanjiku ni kiarenda kingituma thirikari-ini ni kuthikiria
wajiko on the ground. Tota gutwarira wajiko. Eh? Mboso. No wajiko. Arauga turehere ithumu. Tondu ithue mboso twinayo turenda thumu. Kwoguo bururi ungithikaniriria wajiko atongoria maiguane. Ngwiciria bururi uguthina mbere. Na tondu turona project ciambiriire and especially ni ngwaria uhoro wa county government. And especially ya Murang'a. Ni ndirona governor witu ni arathia thikiriria kimenyaga itura riri ria kinyona rirendo. Athie mathioya. Athie mathioya. Makataru mwene mekinyona. Timo mema thiyo ya. Marathi magitiganaga. Beho jethe itole. Ona hedira tuwali haha. Hediryo Gen Z mara kalite na makaumira farari. No kweda kulirikani ya thirikari ya national government. Na kulirikani ya mwenenewa thirikari itu. President itu. President Ruto. Nwe lide yuthi. Maho olera. Nego kore ho programu. Iria gukorwo tarire twina yokuria Murang'a County MYS ito iria ura involve wadu ala matathomete muno magakorwo na kaundu mareka kwa no kumalirika ni matu maito na makihigukite kwoguo tondu ru budget ni kuragire na karathi maracira na maramenya kire gikuhitukyo fatane gukihiuha hiuhia ni getha anakire to makorwo no mareka on the ground nejo na rakira kina siasa ya Kenya na siasa ya Florida. Ndoni le mundo wetuo Raila Odinga ahana taigira thirikari na wewa mwadhulito na UDA. Ndoni le kuigua genya comments ya nyo mwuri atogoli ya godhuru. Kuigira kwa thirikari na kunyitana na UDA mwurao kuna atia. Siasa, itago siasa tonuni siasa. Na nikuhurwe hura kwa siasa. Na niwega, idwe and especially mwikari wa Mount Kenya. Niwega kutho kwa anika. Kutubisi kwa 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 no kihoto ithe twarageruga ino itu no ithe turacokirwo na hali ya thutha turona mundu ria twarite niwe woka kiuria ni atiri thirikari itu irenda thuni ya UDA no wega kwaka kuiga mundu wa Mount Kenya tondu ya munene wa onete thina mundu mundu ria we ite ni ona thina andu aria mamuthikiria na andu aria mamuthikiria ni ithe twarageruga ino itu ndiragia harite kuyu na ndari na handu hangi hakurira ona kuria kwa western unakuwa nyanza maroka mako lile tunyike mwana wa kalejiti kalejiti tumita na tukiura kwa metu leda no nguo gai ya arauga na kewe mwene ni atuirite wetoro ni igwa gohoro wa gai ni ara igwa gai ni kumuteithia na mundu uda kenda kumigwa ni kuga guga ta mundu uretana ya UDA no hiya ya thigaga kira abe stronghold ya mahoya na kera ni ndigeta kera kigogona agiye mugabo andu yale maruga mi baki akone kata tuli andu mani ndu agaya gidi pomu ati waki mwage ni athiaga kamwirorera na kwogo no wega ni advice ta mundu mwithi uri ngiuga advice yakwa ni kuga atire amarehe thirikari ni no amenye andu ni amugaru na ithuwe dakarigani ulithuwe aduwa Mount Kenya. Ithuwe tuwaruga mire na uhoro wa gai. Na tukimunyi tena wero mune ni munu. Kwa ithuwe tura expect. Ato nyi tena we dosio. Ato rolele project ishi itu siya mauma. Rolele project ishi itu ya tuwa uge. Ito na tukigirio ito siya biri. Ato teigiriri ya tuwa leikia. Ithuwe ni tukaigwa mudori onoka. Dana tutideka munu. Wakere ithuwe tuwena mwana witu. Thirikari ni oyo nawe munini wa bururi deputy president witu rigathi wa gacagua no wega onake e hau thirikari ni ndwe wega gukimenyerera ithwe tugaa mwana danyitagwo na njara na guoko kwa mothu anyitagwo na guoli ndu tugaa anyitagwo kwa guoli na togoli acio angia yiri nigetha mahore gututira wira twina myaka tortu na tiamani wa baba
Kenya na nwa Muranga na kwago mangenyitana magethie rugendo rumwe mamenye marie uthiomiro mwe nigetha aria maingira matigatukirie wara ni muthenya wa ira ndacuthiriria andu aria marathiete kuria state house ni undu wa guteithiriria our former prime minister ni ukuroro kona andu aria marari kuo ni ya kiama kiria kingi andu aitwa kiama giki kingi marari anini kwago tungienda to inclusive ya andu othe makorome hau nigetha tutigirire matura mothe ni mona wega na ngwiciria ithwe andu a Mount Kenya riu ni tuhinguritie maitho riu ni tumenyete uria ngima irathiwo ni wega tukamenya haha ni hakuongerera mai haha ni hakuongerera mutu na tukaria na mugambo kuigweka nigetha ona waji kwa kamenya andu aria twathurire ni andu marathie gututetera no tutigathie twakinya haha tukariganirwo tondu tikuga ati munene wa Florida githikagiriri ni athikagiriria bata no gukiheo information na ithu information ni itu githinji ya national government ni project ici itu cirikirire ene cireire orio ni twakihitire tugithita tukihita kuringana uria Kenya maraiga ni mwata kiria mwerire a Kenya marakiona ni guga kiria twerire a Kenya ni hamwe na governor wakwa Irungu wa Kang'ata ni ndambire kumerira ndakinya bunge ni ngatuika mugambo wanyu governor uria mukahe ni tukarutithania wira na matuikire wega muno magituhe governor Irungu wa Kang'ata andu a Murang'a tukihota kunyitana na kekiria taru turoire igotiria 1.1 billion na na igotire uri hutetie county yothe kiuria ni giki andu aria mathire national government one maraigwa ta matureheire keki ya national government tondu ni wega wanjiku akanyita gwithirikari cigana igiri gwithirikari ya county government na gwithirikari ya national government ino nyende gukonfirmira mundu wa Murang'a county ati keki kana kiria twa negotiate na governor witu kiu ni gikinyite kiria twa negotiate na thirikari nene ri no muthenya waira ni wega gugi confirm thirikari nene kindu kimwe yeka kana kaundu kamwe ni nyonete gagifauru muthenya president ni erigite guka itura ritu ria Murang'a na tukinegotiate tukiuga kire kiragia mbeu ino njithi oya turatete mawira na kugithe no turatuhiriga cioke thiini wa kaunti itu nigetha twakwaika andu aitu na koguo ni turagia kurugurira kwa EP iregwa kwa hari mudini wa Dramon na ni kione kimwe president ya kiuga na ni kinyete leo ni yambiriirie nigetha tutigirire kiarika ayuthi aitu no megukiandikwo na ni kuga atiriri kione kigitu na governor Irungu wa Kang'ata ni thirika icoke kuria Dramon kuria makeji nigetha tutigirire ithu andu a Murang'a ni twareheo maendeleo mwena witu na andu aitu ni matiga guthie kuringa murimo uria wathika ni twatuma itura ritu rithi na mbere koguo hau national government ni tuteithiriirie tukahota gusecure mbeca iria ithu county turutete nini nayo thirikari nene igatuteithia number 2 thirikari nene ni eraniirie uhoro wa affordable housing na niye nikuga waziri witu wa waziri wa housing na RADS Alice Wahome waziri ni ateithiriirie tondu kuria gwitu mwena wa kanda ni ciambiriirie onokorwo ni ta thoko ni turona ni turateithirio ni national government gwaka thoko onokorwo ithuĩ ta county ni twambiriirie gwaka thoko citu ni tuonete o tondu tunini no muno muno muikari wa Murang'a na muikari wa Mount Kenya angiurio mau ni mega na ni maingi tureka niĩ tu kĩrĩro gĩakwa na kĩrĩa ingĩikara ũngiugaga ni barabara tondũ hau nĩho tũrakwama mũno tũgũcokanĩria ndĩrĩa tũtambĩtĩkĩria ndagũikĩrĩria mũno nĩ ndĩrona ndĩrakũnyitĩra atĩ nĩgetha ũtambie tondũ ciriri cia cia gũkenya na nyingĩ rĩu ndo kenya na nyanjĩ yarĩkĩra ndũmĩrĩri na bite sms 2248 na kahi kaũndũ rona ka Murang'a no nyambĩ ngũrĩte itanathiĩ break na ĩngĩ nĩ ũgũcokia gĩcoka ũhoro wa MIS rĩ nĩ mũroya andũ matarĩ akaunti kĩndũ kambe kũnjokeria nĩ kũnjokeria matarĩ nja ya akaunti marĩ nja ya akaunti ya Murang'a na mũkamĩoya na mũkoyana rĩ kĩndũ nderwo ngwĩre ngũria nĩgetha tũgĩcokanĩria thĩinĩ wa studio twĩna mũnini wa mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya kana gogo deputy majority leader etagwo Liz muthoni wa mbugwana no MCA wa guthurwo kuria mwena wa Kinyona kuria kundu gitagwo Kiguma tugucokere thia kare gatari kuraya no guthi nambe na kuya ciuria ciaku na woni waku na baito SMS ni 22488 tugucokere thia kare gatari kuraya
nega muno ndo aguthi na mbere guikaranene njene nda mundu riu ndari na mundu wa kuria kwito gito kinyona na hihi ringi kaundu gakoro kahutetie county ya Murang'a tondu we ni deputy majority leader dange no akoro ringi na anja iria ungenda acokie ndatumwo ni andu akundu gitagwa tiriri mundu gitwa Liz kundu gitagwa gathagama gathagama ni kuwe gathama gathama mekuri uguo itura ria gacoco hari uguo kamunganga gwiciria ni ndiramenya gacoco ndimi ugeririe nyoka nyoka no ndidagitonya na kuthini by the way ruru hoki andu ritagwa tia hena maragwa ire nyitithanitie kinyona na kiharu na hena irate irate ni uthiete no irate ni ndirio irate ni ndirio hari angona irate rio thambirite hari angona na kwa woni ju farafareyo na ni magaire no ni mani wega kumenya ati mundu ndahota o itoro ni to ya guthi ha kamanga kuina ute kutiti hanini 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 kwaguo nigwenda kumwirira ithwe ni turahitukirie budget itu na twahitukia budget itu kwina besa turagaite na tondu nitugutwika affected ni undu wa uria budget ya national government irekire kwaguo maundu maria mundu arafangite no nginya riu ninge wikare thi o plan again na nikio nidroka matura tugika public participation tukamenya ni farafareri kutukwambiriria o itura o location gutire kundu itahutetie farafara na kwoguo nigwenda kumwirira nidiramiririkana na nidime considerate no mweterere njoke nigetha turanie tukurutia haha tukinyia ni undu wa finances ira tukuru twaheo ni thirikari itu last year hede ya mask ya thukuru ya marira ni warikuo na ciana no cigeterera uthio waciaririe no cihe hope we na mweshimi wa Sabina na no menye ni matumire mweshimi wa Sabina kwa mweshimi wa Moses Kuria ye ciana goraririkana ni draririkana ni draririkana kugo marira ciana cia marira no na ari makiria rutani ya marira ni re wira kugo ru horo wa Moses ni ngumwira nigetha thi na ni wega gucokeria a head teacher wa Mareira Gatho actually ciana ciakwa imwe cia kinyona nicokaga ku board Mareira na mwalimu ucio ni mwalimu murata wakwa na aruta wira wega Jagon na ni wega kuga nitukenaga tondu ni atumaga nginya githomo kiguike thini wa itura ritu na kwogo nitugucokia gatho na ni ngwenda kwira ciana icio ni ngukama tura na ni nguka cukuru yanyu nigetha tuhote kwarania kwogo uririkane mwashimu wa Sabina ni ngumuririkana Artani Maria Maigere Maria kushamania tu ona koni deka igere ashamania na mheshimiwa Moses Kuria kwa Moses Kuria ulikane kwa alimu wa Maria ni maenda kushamania naye niko tu mama tumete ihoya na mbele kushamania kana na deka igere nona wewe na mheshimiwa mthimu alidia sio haya igwe hemu draje ratrere he hado he itura litagwo ititu ititu thitima he gatura he gacagiga gacigirira gakoragwo gicagiga ititu gatire na thitima kwena gacigirira ga ititu kwena gacigirira ke hari agikowe kanithaini wa Eid na hari athutha na mateta manyu ne njikitie ona ngandikira nginya nitwaranirie na mheshimiwa Munyoro tondu mheshimiwa Munyoro ni wanyitiririe uhoro wa thitima na nijo ni muona hari gatumbi turari na kiriro na riria twaranirie na mheshimiwa Munyoro thitima ni ciokire kugo ni ndiretikia na ni nyandikire actually muthenye wa umuthi ndatunga na PS witu wa uhoro wa energy haha thi ngiingira nake kuingiraga inoro radio na nidamuririkanira ra mwandikira ndamwira please my brother dirikanira haha na ni ani promise tondu maundu maguthi mahingukiti horo wa budget nitukurora na tutigire ni mwagi athiti murari horo wa Alex watoto maana yake haha na no mwita haha ni ndo athitima ni ndo mwishia umwira ndo akijona ni maraho ya athitima thank you haya he handu hagiderwo push wi derogo gaithia ndageithika mwambia push Juya njia ya Karuero, kwetu Karuero kana Karuero. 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 Na kwenda Karava. Wui mwire ihana mugunda. Twina farafara igere, twineo ya Karuero uthie Karava. Na ni moi adwa doga mano na nitwarite na mutongorio mwe umite itura riu ngugi na Sam. Na nituranite tiga ni mbure tuhitirie. Adu aso matulite ndumaine ya farafara adu aduga mano adu anahu gacoco na haria kianda na kwoguo farafara cianyu ni tuthondeke ni tubangite ona tore na uhoro wa kumuhingurira farafara no tondu ni murono uri ari ari ikarite na ni muigwito ni kuhehaga muno mugiririria haria guguthererera farafara icio ni tuguthondeka tondu turari hona no ithu turathondekire ni no ndirokire ndamuteithia ya mukore iriganitio neyo murauga kwoguo neyo ni ngwenda kumuririkania ni nguka no he farafara ya gwetu ya kuma o hau kwa batoguo
igathie kakinya kuria ngoda ni farafara yari narami na ndeto na waziri wa itura riu ni yaburirwo nigetha icokererio ikirurami wega no ndiri ekirwo no no wega ku confirm tole atugire tukamenya wira wa MCA na wira wa MP kogo farafara yo yakwa yabukite ni urerwo tiri weho yumite kuria kamo gasoso ikari igatinio ni nyoka nyoka igoka ningi kauma ka munganga ikambata ginya hari ya goda tiri cio murauga farafara yo yo bikwa sa hari gatumbi ni horu muno muno kuma ka munganga guthie gatumbi farafara yo ni ya muheshimwa witu area MP na ni juwe ni arathikiriria na ni juwe ni aiguite na tondu arare itura riu ni ngwicire ni aramuhire kirigiriro gia farafara yo mauno maundu mamwe mamari aturauga maria mabiririo maria matigirwo na tungihoya tamu itu itanathira ona kimweshimu itu atuteithie tuhote gurikiriria hau haya thengi nondu wa farafara ya kamunganga nigo nderwo farafara ya kamunganga ni okire wega ni okire wega muno ehe kogo tugothe kwina thina hena jamba ya kariara undu mundu mwithi kariara kariara ni jeti gwaku Mojenzi mwega muno muno nake ni araruta wira wega. Ndabudi kanadi ya mucemanio wa kuria Murang'a Youth. Arajira atiriri turapreciate to goretu makiri nyume na youth programs. Arege tuta ithwe kwina kindu ki arege university graduates are graduates at university mwena kaudu mwena kokeni kiuria kimwe. Are there mentorship assistance for those of us who aspire to be leaders? And if yes, where do we go for this help? Okay. Wabere deni wathirikari ito ya Murang'a County. Itule shiri uhoro wa ciana iria citu cira graduatire na magaikara mucii no ndomwe twaugire tugwika ni kwambiriria kumoya makaingira intern depending na kiria mundu athomeire kungiya opportunity yondu raumira ithu tutiekaga maundu na gukuthi ni twanagirira na kwoguo ni tura engage andu aria mararikirie university na mara graduate nigetha tutigirire ni mona wega na no moraigwo uria turauga uhoro wa iganda icio ciakirwo iganda cia iria ciambiriria kiri deni wa Murang'a County ciana citwona yetete ni cio makuru maria benefit na tukira tocio tutodo agithiji kwe ciana citinahota kuthie university no ni cihotete gukuru ni cirikite form 4 na maikarite ogu na mune mekite certificate na diploma nikio tura introduce mawira matiganite ginya tukarehe oro wa MYS kogwo no gwenda ku encourage na gukuhe hope ndugakwa university na duru duonete uguthi kuhingukite na tuthitu kiaranageria handu honekana within our county na outside the county ni tuguthi tukionaga wega kiganda kiria kia EPZ kiarika ni njoi andu aingi ni muno ni mekuhingukirwo ni mawira tutarwe nyine comment kwa moment ro na ndire comment actually ni ere ni doiro from nowhere ni mheshimiwa Sabina na nijitikite uhoro wa mentorship na nijitikite ati ungitweka mundu faithful na mwihokeku na modu focused gutiri kundu tangithi tondu nie Sabina agorire Facebook twabirige kuonana twathomire primary imwe no nie ndiru wa primary na kini ngwali kiri class 8 odi kidu class 3 or 2 at class 8 kokogo na nakyo kumukumurethera ndi wa kuna twatonga na mitandao ya Facebook na kula daktara I remember one of the senior guy wa Equity Bank adhi akimuira ndakora muiretu reception na ndona muhanaine muno na no nyende mutungane ni he mwana gwetagwo mitofio umeta kuria kinyo ni mitofio ni were twathire da bodo tago Titus makidora wa Sabina no ma dwaraga ni ure mona tuhanaine na Sabina na ni monaga no tuteithanie ndathie anyitira ha kire na campaign kitwa kitu kimenta gitu monaga tuwega kwaragia urupo kwarikaga mitandao ni rutodo internet deriganagirwo na kogwo twathire kahoro kahoro ngithie ugo kapi yake ndaruta wira nake almost 10 years today ngithie ngithurwo gwitu na kogwo riu ninge ndathurwo ngithie Murang'a County ngitwika deputy leader of majority ni jetekete I have my young people ne de ayuthi aria tutwaranaga nao akire ngimira tukai tu focus na rimwe mundu ndatwaranaga na mundu tondu hena kindu arona rimwe no nginyo nawe we hinyiririe unaenda twathiana maitu na no ukihaha auge ni twathiana tugakorwo ona gutire kindu tukorwo nake regiona ni kama sara kale umana ko radio ini ona gatiraiga na gwake musi na twiraga tuona wega ni tukagayana ona riri onire wega ti andu othe mahotire kuona wega etango no athiria tupikite omomomomo na no ni confirm omuthi twi more than MCA ana ala twa mentirone maitu na tugitweka MCA bodyguard wa mheshimiwa Sabina
amurumire na kimurutira wira wega muno umuthi ni MCA wa Narok na ni deputy whip wa Narok twena ni MCA wa Kinyona na deputy leader of majority twena mheshimiwa Betty Maito wa county na kia addict wa office na name kwa Betty na Betty na nilepua Murang'a twena mheshimiwa Grace wa Kanyanyaini ogeta rona gresete tomunini ona tutaga wera nake wega na ni mutumio nake okonekana ekete wega twina nominated MCS mare arata amwesho kwa Sabina matwaraga nake na kwa ona maburu ni manominated omotoro amirire ku speaker speakers panel wita kohana kogo no juge kwina ndo maitwa mentorship is good na ona munene witu wa bururi ari under mentorship ari na moye moyuthi na nimona atwikire na kigana college omuthi uyu riu ni president wa bururi wa Kenya kwa kuria uri gutikagiria wone wega na githina mundu ina kioneke ungitengerania na andu me na macide zio no tari muthenyo umwe nyukamigia no ngikara thi mbele ya kariera ndikamake na ndigakue ngoro no mwire atwike murata wakwa ni ngucia na kinamba na ni nguwok nake tutigirire ni mona wega haya heko dodero shukuru ya irorwe gukurito irorwe eh dinanyita dinadona dikawega message yako nigeza dimenyita wega ndetu adugire marakena ni ura understand ginya generation ile ibere yanyu ile yaweri nere iruda waku ero kindu kindu kiraiga ai osi oni sister Sabina nigo tegera nigo tuheria mura tuheria mura tuheria Actually ni wega gukonfirm nyumetumete wodi imwe na mheshimiwa Sabina na nini area MCA wake no gwito ni kinyona yake ada na kwao ni kinyona ile riu heho ya bagiriria kwa mheshimiwa Sabina ni mutituine gwito ni na haki ya dada na kwa ona hedira twathomire nake primary aumite kwa agoka kuria susu wao aumite kwa primary yako aita kwatia itago kinyona primary na yakwa itago matu primary kwao aumire kinyona primary agioka matu primary na kwao ru no maudu makire maingi hihi no nimwiragwo gwa ndime mwiragwo gwo ona ru haha daingira ona airetu ayaku ore marajuria mheshimiwa Sabina no magakiona kamwere ndikanyiha kwisine ni gugikarania ugatuika mentor ginya mugakihanana ginya kwaria haya ririkana farafara ya guthi kundu itao kadegwa niko kadegwa ndamba kadegwa kumaga gatubi ndio ne jurumu muno no adwa tobe tuwerema na ne ndimwedete muno na inywe by the way githinji ni aciari akwa matireho na hedire ya mamito arwarire muno hedire ndagire mundu wa guthomithia ndo irwa ni muciari umwe wa gatumbi na nikyo ni derivate na kuhota guteithia muthini tondu wateithia muthini wateithia itura na kwa ndo irwa ni mutumia wetagwo wa kaferu nyina wa ruguru na ni wakuiga itura ria gatumbi na kwa inywa ndo gatumbi inywe mumenye ona ni ngiragia guoko muno ni getha ngicokie gratho na ni twa muthorekeire farafara na ni ndikwenda kwira ndo akadegwa ndiriganeirwo nini na twa kwira kadegwa wogo muri mutaratarainye turatho ndathorekire ria irate maragwa ni ndirokire no ya githiru ona koro kwina challenges mongiririe na no gukinyaginya kukwanya tugutigirira ngai atuteithia tondu imwe no nyone thini wa national government ingehota kurobi wega kuri arata thurum ona thurum heshimwa munyoro tutigirire andu aituothe ni mona wega kiria ni itendete no haro tondu ingekoro no thie nginye hote kuhoya farafara hari iguru taru ni ngithie ndungane na munene wa bururi anjurie ngwenda kidinge mwira ni ngwenda irio ciakwa cianda tondu icio no thie na nyone na hau no ngithie ndimwira muheshimwa munene wa bururi ndigina farfara ithatu kireta ngenda nituoka matura riu ningi twabiririe kurwa isine cia national isine cia county fatane matura maitu maikare wega niko to itukanarwa itukana kuria mununga it is in total darkness itukarwa itukarwa Naiharu ni nona PS ya guku kwa Inoro FM na damu andikira karatathi na damu na nimwigwa damu gwetera ginya andu aria mekuragi na kuria kianda na ni ndatigirira ginya ni ndagweta gwito kuria nyumite na damu cokeria ngatho thuru atongoria itu aria mebere ni marahotire twaranĩria marahota guheo street rights kuguo ni tugukwa na street rights cia gikoe na kuguo ni kuga ni aigua na nĩ ekũmũteithia rĩu bata no gũgĩkirĩrĩria nginya mũthenya ũgĩkinya no tũtigũkiuga atĩ tũtigwĩka nĩ tũkũhingia ndero andũ nĩ makena mũno
nero maito ni arute tewira ulea ogotoro lirikanago ugeithie Liz na Pastor Anne wa Lawrence na mutore muri arathime amen one koikoina oh thank you munoko yarati horoshi wa horoshi wa komenta na by the way mudalikanago ni ndu akitu ki ni ukarikana ni wa menta yes yes mudo mwiri akikorota mwiri tumuni ndo akurera agenda gutika mwana siasa kana igire mwana ndo ma governance na politics we how tare uri ndina nake tukoragwo nao na nake acio no ngwire umothe ona ingikorwo itariho ona tha ici ti ngo ciothe ngoragwo matura no na ndimatumite nimenyaga nimakinyaniria taru turari kuria foro na nigukwira ru project iria ngoretwo njikite na iria turahingurire mwanake omwe hau aturaga fuataga Facebook atoraga nyandikagira message actually ogithi Facebook etaga Kenyan politician that guy is a very young person ni mudu munini muno no energy ina mwanake ucio ni energy nene muno na ru dronire mutongorio ngimentwo mudu ungitwarwa to the next level mwiritu wakore nyandikite office hali ya munuga na mwiritu munini muno na odore nyonete ati ingimutumarie handu nyandikagirwo nginya ni ahunjia na ndo ona we ndaramenya ni ndirandikirwo nogu nogu mwashimu wa Sabina akoragwo nyandikagirwo rotere hey we na mwiretu mwega muno ni akurugamirira wega muno kwago ni believe na mentorship program na tonginya okro ofisi yakwa ona we munata wakwa na turathi nawe tuka walk nawe mundu athiaga thomete okahoro okahura riri ringi ugatweka mundu wa bata thini wa bururi na thini wa maundu ona biashara ini tondu gukorwo mwana siasa to kuga ati ate tugitora go siasa ini kwina andu joyete uguo ngionagia no uthi hali aisiri ugure kanyamu utware hali akangari thoko na we ukona tutireiganira siasa ithuothe no mutongori hotete kugirana na andu matiganite mundu ko ata guthina andu me biashara ini ni hota kungaithia andu na kumateithiriria uria megukura no akige ni mundu ndona ni njigu yake ngi nginya nyimbo ini didam dire nginya na back and wa dikatu 2488 mina two bros ajira kiri jitako mina tu basi kumbaga shosho amekusalimia sana na kazi safi ni dage idhika maina na thank you very much na nigenete ni ndu uria mugeretie ru kuiga thayu thini wa itura ya shosho riu ni kuhorerete he ndi kuranyita ni kidogo eh ni ki by the way ni ki kiari ya kingi ah gwesiria no gwo turauga andu kuhuthira indo ira stagireere number 2 andu kwaga wendo andu kwaga kumirania ngoro tondu kenaga tu wanyo na ndimuhesimiwa kenaga tu tondu ni waheire kura tondu wanjikire wega nigetha thie tungutukate no ngiona ni ndathie wega ndukanyitwo ni gikoro gia kuigwa atiriri ndamuteithiria gitithika muno riu na andu miciini niguo mahana andu mona muru wa kwa kana mona ta makabirire rumwe na kwanyita uraga na hau iji nitorera roli tore uri ya location ya ukoto kuna tuma utu igi na nikyo da decide very fast yuga maudu mamwe mafarafarani mega maudu mama ini mega nonu wega tulirikanie ari tutondu kuritu ndio namu no kuri ni umwe ndikana foundation ito ya kristiano ona toke mteidagia idwe mudu ndagwa kuragwa uri yogi idwe mu kristiano ni agro gutiriria mu kristiano ni agro kuna brother yake ona wega ni muona wega ito haya hakukuto mutogia ogia no mure to internship when you to graduate na diploma ya to ikurani odo ayu boya dukuleti horo wa MS direha to tuete MS ko tabere ya boya wa ko ni kinyo na word wa tata ni tati fast ni watu wa sokereria ya beojete na twa moyari trauma twa polytechnic no le twa kireri ande marathira ku graduate kuria murangari turambiririe kuria niki kirathomithanio yi na niki kigori ni kagite kitu no ni ko anara ugire mekora ku hero ding ni niga mahote kuru wa kwalia gari tohoro wa mekanik na po ne gomete pro maestro de comité que era lo que ani batais maru wa maitodo odure tweki oge kromete na dwetio ne dikari odu kweki era lo que era lo que ani ta ne gokoro we na 1 2 3 ne gokuligana na wekete ginya levere kokogo marika gogatiti ne mana gero ginya makani wa igwa twanirira ukaurie wira ukora wa free goita corruption oroso wa saturday wa kuoyana tutidiaga mc ya gapikie kwenda ngania
ithwe twongire ciana ciothe cikaumira taru andu aria maumite toro mathi haria hasifu andu aria maumite kambi mugathi gwa cibu kabe andu okecio ni akamukabi okecio ni agacarage agacarage gwa cibu haria kiharo andu aria maumite kelion mugathi haria kagundu gwa cibu na kwandika bagoti kwandika tika ikathukio bagotini koguo ni munyaka wa mundu na ngai uria ugukihorete muthenya ucio woya we niwe woyaku ikoragwo free and fair koguo mukeyumiria mundu athiathirie munyaka wake yamucirikia mundu ngwire atiri no ni for idealis place for and stay a good job now we can have a rogya ni kumatari roho sio ri he roho ya wali eri MC uri ndarutire no ndo ri akure ni mwana kima muno tondu twari kia kampi turanire tutikarwa uri ukahota no cio niwe eri MC na no ni confirm juge ni turutithanagia wira wega muno nake na kure thini wa county ya Murang'a no nyitirire uhoro wa makorofia na ni tukuretie uhoro wa kiuria kia makorofia na kwoguo mheshimu wa ruoho uri wari former MCA ni wonyitirire uhoro wa makorofia na ni turathie na mbere ku encourage arimi aitu marime makorofia na ni tuguthi na mbere na kumateithia twina uhoro wa program ya inua mkulima inua mkulima ri mheshimu wa witu governor oka twarehe mawatho kuria mbunge twahitukia turateithia andu aria marimaga iria tugateithia andu aria marima embe andu aria marimaga bebe tano turagira program ya uhoro wa bebe na bebe icio ni cikwambiriria guka maybe the end of the year no ni wega kuga atiri turaugire andu aria ni nao marima makorofia ri maguteithika atia kwoguo twina project turenda kuongerera mbeca citu ciaingira na twagia na uhoro wa gwika supplementary budget citu ni tukuona haria tukuingiriria andu a makorofia tutigirire onao ni mona wega no no wega gu confirm ni wega gwetanwo mecemanio mukaumira taru kwi andu metirwo uhoro wa inu wa makurima ya bebe na matiaumirire no tutingiuka tukianaga bebe ugatuke kumenya kana we ni urimaga mwanake ahota kumona kuagoka kwoya bebe agathi akendia kwoguo kwaumira reke tugie na programu njega listed tukamenyaga twahengania na twamuhe thumu wa kiro kana tuendie uhoro wa bridge ya wade tukumigute na tukunyitanira hemwe turanyitana na ACA wa kagari tukayane kwa mbeza makia na tutukire kwa mbeza ni asio otolele kwa wani mbeza ni leitura ya kariga na itura ya kwa kwa mbodo kwa kariga ni ya kwa otakumera zige kwa otakudhimoko ili ni kwa otakuliga adhi mbeza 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 na nituka around ECD ya Matadara na nituka around ECD ya Jogwini ECD ya Kamukafi na nimuone twekete ECD de hakwe kurekereria gweka ECD cia kwa ciothe kuma amari innovation platform ya mekira kazo twa mekira jeep twa aditi ati mwana mekira adi ona kenera igwa mothi ya academy nake ni mahana ine ciana citu ni sinyuwago suru na ni wega joroge andu haria munuga nitwekire farafara nituradondekire ndamuthaitha mwitikire kuhuthira thoko iyo tondu ni thoko njega na ni turehiga mau mau munene wa bururi angitikira kuri gutwirikiria mangihena mbeca irike ni kuga tukugira waru kina ngofu turingie hau kwoguo andu aria mena kuria kianda amaragwa marithuka thoko itu haria munuga kugira indo kamakani mathira mudu wetu andu marajira salim yesabina mana wajima wa forum table dispenser yani iko ni turahimba matane na turahimba kwa matane na matane yo ya jaga muno gukira thibitari gira ni mo make use of that maternity gere kireria ndamuge ithe nyothe ikari ya kinyona no ni moniku mugeithia o umwe ndi mwendete thank you for support thank you ko nyitirira na kuma muthenya wa umuthi afternoon tutungane kuria gatobe ACK church gatobe palace tugia na revival na kuma muthenya wa rucio crusade nenene na ina hujia arataito aini mugoka turikiriria nginya muthenya wa sunday tugoce ngai na itura ritu ri honokio tondu apart na maudu mothe ni mega no gai maudu mothe ni mega matiri asante mati wa gai ni mega asante karibu sana mwana biz bani vuma mwana wake na ni wede mabili da ni mabili karibu na tukuro gohoro wa kama kile wa utogori wa jivi na ndio kana wake ni mwana maudu mbele kana kile kile kwa kuite ni kile na jele ya
Thank you.